Nĩ hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa thoko ya Wangigĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩhingĩtwo kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ nĩ ũndũ wa ahũri biacara gũkorwo matekũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ma gwĩthema gũtambia mũrimũ wa COVID-19. Gĩikaro gĩkĩ nĩ tũhingĩirwo ciumia ithatũ na rĩu mĩtaratara yothe nĩ tũmĩigĩte na ngwĩciria nĩ ũmĩonete na nĩ tũgacokeria thirikari yaku ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita nginya hau ĩtũnyitĩte. Ndĩrerwo kamĩtĩ nĩ ĩrathikĩrĩrio nĩ andũ tondũ ĩthurĩtwo nĩ andũ na ndĩraigua nĩ mwaiguithania nĩguo ndĩroigire nĩ ngũka nĩgetha tũhingũre thoko. No na kũhana oro ũguo ahũri biacara thoko-inĩ ĩno nĩ mathĩtwo gũkorwo makĩendia na matĩna nĩguo gwĩthema gũtambia mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Tondũ twĩna kahinda karitũ ga corona, we wendia ũmũthĩ rũciũ ũgakorwo wĩ mũciĩ na nake ũcio ũngĩ agoka kwendia rũciũ nginya thĩna ũyũ ũtũthire. Atongoria matiganĩte gũkũ matongoretio nĩ Gavana James Nyoro makĩũria ahũri biacara aya gũtiga mbara iria makoretwo nacio. Nĩ kũnina mbara na ũteti thĩinĩ wa thoko ya Wangigĩ. Na nĩ ndamũthaitha, ndamũthaitha inyuĩ traders, ndathaitha my fellow politicians, mũreke tũnengere chairman na kamĩtĩ yake wĩra mahote kũruta wĩra. Mũndũ wothe aheo kamweke, okorwo we ũrendagĩria mahiga matano, ũtigie rĩmwe, nĩguo andũ aya angĩ mone ha kwenderia. Gũtirarĩ na ũteti ũngĩ gavana, tondũ kwĩ mũndũ hihi ũrarĩ na handũ hanene, na tondũ twĩna mũrimũ, na twĩna andũ aitũ nĩ mahũrwo bara, tũroka tũracira nao, we rekarekia hanini, nĩguo mũndũ ũrĩa ũrairagĩrwo nja wa mũrĩmi atuĩke wa kũingĩra. Koguo gũtirarĩ na ũteti ũngĩ gavana, no kũrĩ ũrĩa ũraheagwo ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ Nyoro nĩ ahithũrĩtie atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩararamio matukũ-inĩ mokĩte. Thoko ĩno nĩ tũramĩcarĩria mbeca, nĩ tũracaria ciringi mirioni magana manana ma gwaka a modern market, na mbeca icio nacio tũracaria o thĩinĩ wa supplementary thĩinĩ wa thirikari nene, nĩgetha o mũgĩikara haha no tũrĩmweheria rĩngĩ nĩgetha twake thoko. Ihinda-inĩ oro rĩu augĩte atĩ nĩ maranĩirie na thirikari nene nĩguo gũcenjia mũcoro wa barabara ya Wangigĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo na kũrĩa ĩkũgerio rungu. Wangigĩ ndĩkũgayanio nĩ barabara ĩtinio maita merĩ, na rĩu harĩa tũrarĩrĩria nĩ ũrĩa tũkuona mbeca cia gwĩkĩra mungu wa gũkĩra Wangigĩ kuma harĩa mungu ũcio ũthiĩ ũgerete ũthiĩ umĩre harĩa mbere njĩra tũrarora na kĩgero. Ũguo nĩ kuonania Wangigĩ ĩgũkorwo ĩ intact. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.